menye tugikura ri aciari aku makatia umenye murengeti ucio we no rugari uguo no uguo muturire waku ukagia he ukagia heho koguo twakurire ithuothe twirutaniirie ati nie muturire wakwa ndikenda ukorwo naki na heho twaragotirire jeka ngari na ti ngari ya gukomba ugikenda thoma ngari njega niwe yes riu uhoro ucio no atumire andu aingi aitu na nikio wonaga ona nituthomete na twikio muno gya gwika maundu ni kuma haria uhoro ucio twaiguire riu hindi ya twakuraga twiga atiri nawe ni ona ni ndirikanaga ngiuga nie ingikagia ngai ungikahe mwana ni ndikenda mwana wakwa kumukiragio tuko athiaga kame atanathie thukuru uria ndirokirio ni mami kana ndikenda gwika mwana wakwa uria mami aranjika na koguo ni undu wa githomo kindu twitaga civilization na exposure ri iyo ni twathomire twina ma degree ni twathire na kuria kungiri technology ni yokire tukienda muno gutwika arata aciana citu ona murata wa mwana waku ni kuona atiriri maundu maria twekaguo tuonaga aciari itu matwikaga uguo ni tondu matitwendete na riu koguo maundu maria tugiciria maundu maria gwenda gwika mwana wakwa gwenda gwika mwana wakwa maundu maria arenda kuona ni mami wao ni amwende kana baba wao ni amwendete maundu maya ni mariku ithu tutiari horo wa ngenda ici niki gituma tugurire ciana ngenda ici mwana waku e nyumba kwena mundu wa wira ku wandikite na ngwihokota uguo Susan ekugaga andu aya wira ona uturandika ni turamba kumenya atiriri ona irodari iria mokire nacio makiuma kuria makurire ri ni iriku tondu we Susan kana niiri ithe tutire na ciana tariu nie ndina kana gakairitu nie no njugi haha ati ndigwiciria mwana wakwa he handu agathie arutire mundu wira arere ciana cia mundu no njugi oguo niki tondu ndina resources na ninguhota kumuthomithia na ku make sure ndanahota gukorwo nyumba ni ndamuirigira niguo no riu andu aria twandikaga ri ni andu kweli mararetwo ni Susan na Irene right tiga ona gukorwo ati ni uramenya uria uramenyerera mwana ona resources icio matire na koguo ni andu ringi magereire maundu mariku muno na ironda nyingi muno ironda icio ri warehera tona tu twaku tunini ri nicio tukwanjia kuona igitwaro gwe ciana iriku tondu angikonie ndagitagwo ngoma na ki na ngihuragwo na kana nginyitagwo kia hinyari wewe yu ndege ukunyita kia hinya ithe tiguo tuonaga riu ni tucoke haria ati uria ithuĩ twarerirwo ni aciari monete kabere muno tondu mwarimu wa mundu wa mbere ithe ti muciari Susan ndatwira uguo mwarimu wa mundu wa mbere ni muciari na mwarimu wa muciari akoragwo mwarimu wa mundu wa mbere niki ni tondu muciari ucio mwana ucio ni ahete muciari ucio gitio Susan atwira wega muno ati mwanake wake nginya ena miaka 24 kiria ararora thimu-ini kana computer-ini nonagia mamu wao ndakuonagia ni tondu mwana wa mutiganu na ari angi akuonagia ni tondu ni akuhete gitio na akuhete gitio niki tondu nake ona angikorwo ni muiretu aranditire kana angikorwo ni undu areka utari mwega ri wona akuonia ni ukumunyitirira so gitio kana respect nio ikoragwo gikindu kia mbere mwana waku angiaga gukuhe gitio ona uge ne discipline iriku uramhe kana ni kumuhura kana ni kumuigata gutiri hindi agakuhe gitio na ha niho tuonaga muno makiria athuri na nikio raigwa andu ingi muno mena ironda cia mababa tondu baba ri ni acio twirirwo ni Susan dictators we oi kuheo gitio ni ndarara maciana ici ikeka atia ikora ni ndakinya mucie death irio cikarehwo haha no nduramenya ati mwana ucio akuraga akionaga gutiri undu angikuhe gitio na maundu macio gitio nikio gikoragwo the bottom kana foundation ya maundu maria mangi mothe tuonaga tondu mwana uyu akuhe gitio ri akwira ni ngwenda thimu ona ari angi me thukuru mena thimu ri ni ukumuikaria thio mwirereke ngwire niki gutuma ndege gukuhe thimu na tondu ni akuhete gitio ni agukuigua na nie ni njugu tondu ona kaire tugakwa kana njira twana tukugaga thukuru njuke njike oi handu ha thimu kwandika ritwa ria kaire tu ri nyandike ria kahiri nyandike ria kaire tu nigetha muciari ndakamenye ni kahindiraria nako no kana kauga kera twire tutu na tuhitho twako nako gakanjira na gakanjira nie ndimerire ndingikoguo tondu nie na mami witu ni tuheanite giti na gutiri kindu ingitikira kingire hau gatagati tondu nie ndimuonetie atiriri ati gutiri githomo na gutiri ki ukagia kingigakorwo na value kuri nie ta gitio kiria uhete tondu angikoni uhete gitio ri ni nie ngai waku wa keri ndakwira ndukagere hau Wanjiru ndungigera ngai waku akiri akiuga uria wi gukurona
tiga uria tuthomagirwo Bible-ini na nikio njuga hinya wothe wa muciari umaga gitio-ini kiria mwana waku akuhete mwana ucio angikorwo ni akuhete gitio ono hore na nikio wonaga twahuragwo na riu nituthekaga uria mamitu matuhuraga nikio tumatutheke tondu no ahuragwo tani haroria huritwo ni nyingi muno na Ngai ateithie mamitu ru ni ahurukire amuige handu hega ndi munyorothe wega piu ndari muremi na ndiari ti kurema no ni ndendaga kumenya niki ndiragirio niki giki ndiragirio no riri nie ndie ndagira mami gitio no horo cio ndirikanaga ngatheka niki ni tondu ndari na gitio giake riu kiria twekire ri twoire indo tondu Ngai ni atuheire mbeca Ngai ni atuheire resources tukioya indo icio tukireplace gitio kiria ciana citu ituhete ati handu instead of mwana waku aku respect we want to be cool turenda mwana wakwa nyende turenda kugura nuona turenda kugura we na wendo nduguragwo ona wendo na waku na mutumia waku kana muthuri kana mundu uri ongiri tugaga atia ati anytime there is love there has to be respect wendo tanoka no nginya gitio first hatingikorwo he wendo hatari gitio nikio kia mbere na kio gitio kiumaga ku gitio kiumaga riri from a feeling of being understood ndigikuhe gitio angikorwo ni hindira ndina thina kana ndina undu muritu ndirakwira ndurathikiriria kana ndurajigwa ndigikuhe gitio ngukuhe gitio ni tondu ni trustete uria ndakwira wi muritu kana wi mwega kana ki ni ukuthikiriria na ni ukumenyerera riu ni ngukuhe gitio na ndakuhe gitio gutiri undu kanjira ngukararie mwana ucio uhete muciari gitio ona athie cukuru kwi mwarimu kana mwarimu ni amuhure ni ahete muciari gitio ni guthie kwira mwarimu uria kurathie na mbere athie cukuru gwire ciana iria ingi meiga macine ndomu ni akuririkana ni undu itangienda ni mami Susan kona agitwo thukuru ino ni undu wa gucina cukuru neo niyo discipline ona nginya giboko gigituhwera njuga Bible yugaga na andu ni ma interpretaga uru ati spare the rod spoil the child no wana tombore tukoragia gatongoria njugaga rod iyo tuoyaga ati rod ni muti muiko wa kuhura ri rod ni gwikira safety thini wa mwana ha tondu wakira safety iyo kuriwe agakorwo akigwa safe haha niho gatongoria kau niko yoturaka mutongoragia tige boko egugikura na gucinde hinya egwikura nginya giboko kiu na hinya uria taru mami hindi no arokire gukua ri ona ngirahurire ndaigua ndu ndiraigua na ni mutumia miaka naite nuona kugo giboka ni githia handu gikaga hinya no kindu kiria gitura hinya ni respect na niyo nguga mundu ni atige gute respect na ciana ciake ni tondu wa kugeria kwenda wetho ati turenda mathie na undu uria ungi ni atiriri ona nginya kuria turenda ciana ici gathomere ri ukoya mwana ukamuruta hawo kamutwara Nyahururu na twithika agathomera thukuru tondu ni agoro muno kana ni thukuru ehetukagwo muno no ndratara maundu maria mothe ura inconvenience mwana ucio na ringi mwana ucio naiga nie ndikwenda guthi guthomera guku no nie ndikabura ndenda agathomere ku niki nigetha ndoka mucemanio wa CWA kana uria ungi ngaiga mwana wakwa athomaga kuria tondu horo ucio ni haraihigu kuguo reke turore maundu maria ti maundu maria urgent turore maundu maria important thini wa kurera ciana nigetha hindi ciothe tugakorwo tukimenya undu uyu ni gutuma mwana wakwa hegitio tondu ahegitio ona nginya ahika no agakorwo akihegitio Kevin Anaje tutigitie ndeka ithatu turikie na tukirikia he undu werio ha ni Ruth Waithira aratwere Mombasa kauga we expecting healing from sick parents who are indisciplined too ati ona omati na iteo they are indisciplined. Will counsel a child who will later go back to home to the toxic parents or absent parents who subject children to a loveless upbringing. Parents need to be counseled and rehabilitated fast. Hano deda tulimenya atia what are the telltale signs iria tugana githugu telltale signs maruri maria ndiriona ati ngithie kuingira anake ni kuingira marigira hiko-ini airetu ni kuingira marigira hiko-ini ihiko nyingi iranjiriria guku Facebook ringi makorana no acio matutwana ku Naivasha kondo iria-ini kotorio ni ngu kote mathi kuhikaniria ringi tugiuka ona miaka iri ndareka matatiganite tu maruri maria tukuna tukona uyu kuri umite background yake ni mundu wina irema kana uragerera wagereire maundu maritu muno tondu turoko ugakora nie ni ndagereire maya na keo ni agereire maya na ni tuka twanjia kugeria kihiko no maundu maria gereire relationships ini na maundu maria mangi nimo maratuma tuhurane nginya ringi ukaigua ni twaneire nginya tuhio nyumba maruri ni mariku ni wega uguo rauga ni korondorio mundu wothe
agithie kuhika kana kuhikania mwikwo premarital counseling natoire ya mutungatiri nginya itu Jenga njiraga andu atiriri ona iri ni utondu tugithomete counseling ino turi agima ni ndamithoma ndigukuhenia na ithu tuyaragia uguo rona tukiari to gutiri undu njogu ni ndamithoma counseling ino ndi mwarimu wa secondary na mbere yo ri ironda icio uraigua mundu umaga nacio kwao ona ugikona na madigiri 10 na nikio ngiona professor akiruta muoyo professor akiguithia Waihura auge Jabe no ri aragia ni niitemaga na ni angora guku ino masters ndikurikia ni tondu ironda icio cia mundu munini igiaga kuhona ucikuanagia ni ndi mwarimu ucio wa secondary ni tungiamenanire na Irini na they graduate from University of Nairobi nguka ngeithie Jenga nduge Irini ngeithie Waihura te hamwe igiakirire uguo ndirikane iundu icio cia kuria kiandu tondu waikaraga ukaigwa ugiukira wakora mundu ni oragirwo na ringi ndaire maundu mau matroma mau mokaga utuku ndigukuhenia muthenya uyu ungi na mwarimu ndugakihurire thimu unjire kwire ndaigua riu nducini ni nemereirwo ni gukira ndirakwira ndahuraga thimu ngakira mwarimu nyingirira lesson yakwa ni kwenda kuruka na ha Mr Kubai we ndagitari wa kuria Kandara Health Center na ni nguthie tondu ona ndreciria ndi murwa no ni ndera mwarimu nginjingira nugetha thie thukuru thaa inyanya ndirenda urore ati no ukorwo wi murwaru na ndwi uwi koguo ni kire ingihoya ni mundu wothe oya karamu agikorwo ni uwi kwandika na ndikorwo nduwi kwandika thi haria wikaraga ukaigua wega tondu no nginya twambirie gubanga tombo waku uririkane maundu maria wagereire matagukenirie wina miaka mwaka umwe miaka 10 uma 15 uguo nginya aturi itondu kuri mundu onoreragwo wega akarerwo wega to mwanake ucio ihindira kana ciana cia Irini kana ici cianyu na Waihura ukamurera wega akinya hende ya kwendana agasemania nongi wina ironda nake arutite kwao gutiri handu gatongoria gakora igwo tukiaria gatangicukanio tondu kuri andu onao makurire wega ndoi mundu kuhurwo niki ndoi kurumwo niki ambiriria kurumwo ni mundu uria mendana nake na riu utari andu aya ni uturanyitithania kanitha-ini uhiki munene muno ni tondu we ndwiyurie mutungatiri tondu gutiri kanitha umwe na nikio njuga gutiri kanitha perfect tondu wina andu human beings andu mena mwiri na thakame ni wamanyitithania uhiki tweka munene muno na amwe twa macangira na kungihota mundu ni eke uhiki wake ategwitia andu mbeca wike waku uria wigana tondu uragurana mieri 6 andu acio ni matigana na njira njuru muno na ni mauga we Jenga ni urikanaga ageni akwa tukihingura bahasha aria mokite ni undu wakwa ici mbeca nicio ciari ciakwa TV ni ogitia mami marehire tugitigana andu acio ni agima mariona kawana ni magerirwo no gukorwo makiingira kihiko-ini in the first place koguo ni ndirahoya tutigatuike ni ithu turekira mihuri andu kuingira ihiko itangirugama njoke njugi atiriri uhoro wa cieri guku turamwita mathukuru ukai na inywe ma principles tugaga gutiri hinde nyungu ingirugama na mahiga meri koguo mwana uyu ekurorwo ni mwarimu arerwo ni muciari na tumwe mpawe uria ekuhota kurerwo na riu ni tukaga tukaingira gathenya gaka kaihiga ria gatatu tatarani tukarikie kumuhe indo iria ciothe mukubatara nugetha muciari uyu ndugathondeke mwana thukuru agicoka mucie aracoka a toxic environment kundu kwina thumu koguo ni ngwenda tugie na trainings nyingi cia ciari Jenga na mashukuru mangitikira na tungiguo ni ruhonge rwa githomo ma make sure uguo mauaga ati ciana igurirwo mabuku tondu arimu mariraga matiri mbeca na nima tondu ndugukinjita na ngari yakwa unjite gwaku thukuru unjire njikire mai niguo riu nayo thirikari ingikira budget iyo tondu uguo raigua thukuru cia public nicio irekereirio ri private ni merihagira ni ngwenda twicirie aciari mathome na macoke magitufuate na ciuria icio ni nyingi turikiri hau asanti ni nyingi no ngai akire ogitini ni tukota gucokiria tukahota
na ni Joan ni gukivanga uria muguciona. Asante sana, ngatho nyingi muno murathimwo na ni no tugwika tugikara haha o ringi tuthie na mbere na ndereti no tondu ndereti no ni ndereti ya bata muno mundu turaragia nake undu wigie mental health na twata tukona ando aria magiuka makwire ni de 100% mentally healthy nyanini muno jaga ni ndwa ciuria icio mwena hihi Facebook ni kwa ndu makimwandikira kana namba cia thimu na ruo mundu ngina 0722367619 adora methi katoni mutarani kuria ingi muke hare kakuhi na kanini haraka muke Imara Plaza 3rd floor ni mugutukora kuru atari ingi na YouTube channel nugetha muthome tu maundu twingi kwina tu video hau Dr. Susan Gitau mugithi Facebook page Susan Gitau kana Susan Gitau Counseling Foundation na Twitter ni @Dr. Susan Gitau na Instagram @Dr. Susan Gitau tuonane na twaranirie. Asante na ukwendeka ko Irene ruonanie na timu ya kwaria turuta wira nao kuria Catholic Center ni jugire rigi tukiambiriria ati twi kuria Thika agikorwo wanathie Murang'a nuonaga handu koraga tutuka twa Del Monte kama mwana uyu na karia kangi urorete Murang'a ni karia geguoko gwaku kwa mainafo kwa yes karia geguoko gwaku kwa motho kau niko kuingira nako handu kuona gibau kia Moi primary wingire na hau thiini hau niho thibitari itwire twina counselors ingi muno kou na ni turuta wira mwega na ni ngwenda ku appreciate ona timu ira turuta wira na otoni njoya ingire marathikiriria ndimere ni turaruta wira mwega na reke tugiginyane tondu mathina maya ni maingi ungienda gutuona no tuhurire namba itu ya thimu ni 0768 665 921 0768 665-921 services cito ni cirihagwo koguo ni ngwenda tondu hindi wengi ni kuri andu mahurire thimu ingi muno makienda uteithio ngaidere ratukinyia hau no na tukinyia hau no tukuhota kunyitirirwo nacio matarahota na turahoya na thirikari ireke tuteithanie nigetha tugie NHIF na tugie maundu maria mangi muno tungihota kunyitirira andu aitu to andu aria mena Facebook no tuonane Catholic International na Catholic yabagia na C CAFRIC Catholic International on Instagram no Catholic International na Twitter ni Catholic Internet 1 koguo reke twananirie na tuteithanie muturire-ini ni muritu ni thengi mwira uri witu muthenya wa muthe. Asante andu aria mena mathina maona aciari ao ningi uyu akauga mumu wao ni amaruma muno na hatiri ndona mwega na no kwariaragia maundu make we mwenyewe uyo ngakauga they use me to do everything for them, buy them all they could get, then later wananiita tu malaya. Mom, I will never forgive her. Ninge wathikiriria maundu maya ni maingi muno twagirwo ni gucoka haria baraginyo aciari maroro twambe twanjirie na aciari tugicoka ukari ona ayuthia twanjirie na aciari yao. Asante sana turekeria uyu jamba ya wira. Thank you tumana Dr. Susan na Irene thina wa tabarira itu yake muri muthenya wa rucio ni tabarira ya ndagitari ko turi ha hwaine tukona Michael Jenga na professor na Durumeni hwaine Durumeni ni tuko twe na muthuriti Louis Nguyai ni tuko tukeria maundu megie NHIF ni uko to na mugaruruku maingi muno thiini wa sekteno mali thibitari makiuga matiku ya kadi no ni ndona ni metikirite ko ni macio ni mutuko tukeriria hwaine omuthe ya ro babake kwina kindu gitagwo ta Obamacare no githio ni Esther Wamai ajira ni aratwirorera Akorintho wa mbere 13 kamuharika 4 guthii 6 Akorintho 1 wa mbere 13 inya nginya 6 rauga wendani ni ukiragiriria na ni utuganaga wendani nduri uiru kana mwitio kana mwegatho wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene nduri ruturiko ndurakaraga na nduicokagia wendani ndukenagira uru no ukenagira uhoro wama. Asante. Na ndiyo kana definition ya wendo hari Ken wa kuraya ekirite nguvia ile cia wabindiki na buti na barathi nikugata. Asante sana ni mwa hivyo ne Bishop Manase gatho nyingi muno kauga a very timely topic. Even men of God are hurting but in silence, emotional damage na kauga mwa hivyo muno. Asante sana turekeria hau ni gatho nyingi muno mutidie thayo mugirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime.
managia na handi mutware kwi mundu gwitwo Ken wa kuraya ekuo muno mweno ule wa studio Ken niwe wikuo thengio muno makiria nirathi na niguthikagiriria ure mukoretwo mukiaria na andu aingi ndona SMS nyingi muno igio kana andu aingi mena ironda cia nda njega acia ngoro no cia nda irio kuo no ndana ngoro itirio hamwe cia ikoragwo hamwe mundu gwitwo Johan niwe ukugwetete cia nda andu aingi mena ironda cia ngoro koguo ni wega andu mahone na njira ria yagereire asante na riu twambe tuguthoke kuria matura-ini tumenye uria guikarite na riu nie njitagwo Ken wa kurana kuria mwena wa Samburu ni ati mundurume umwe wa ukuru wa miaka 27 ni agurarite thutha wa kurathwo ni aici a mahiu mucii gwake mwena wa Milimani county ya Samburu. Komanda wa borithi mwena wa Samburu ya gatagati Alex Rotich niwe wikirite uhoro uyu mukode akiuga aici 7 nio maratharikire mundurume ucio guku eri ao methaite na mishiga. Maafitha a borithi ni marathie na mbere na uthuthuria guku nake mundurume uria urarathirwo agithii na mbere na kuhonia nguraro. Kituo cha polisi tutachipo haraka sana kuhakikisha kwamba hizo mifuko asiende. Hata sile sajana hawakupata fursa ya kuchukua hizo ng'ombe. Sote tulirudishwa, the police wali respond na ng'ombe sote silipata tu ni huyu tu kijana aliumia tu. Kijana wa miaka 27. Hakuna sina na tugithie na mbere ni ati aruti a wira ruhonge-ini ruria rurumbuanagia na ugima wa mwiri wa mahiu veterinary aguko bururi-ini ni rukireire ministry kana minister wa urimi Peter Munya makiuga ati akoretwo ari muhinga munene kuri ruhonge ru hari kuruta wira na kuheana motungata kuri arimi. Tunyitane na mwandiki witu kuma mwena ucio wa Murang'a Victor Kenothia ari tauni-ini ya Makuyu akiaraniria na anao twarani nake imwe kwa imwe. Victor. Thegio muno Ken na ni motoguo wauga nima aruti wira kana arigitania mahiu guku bururi-ini kiama kia andu aria marigitaga mahiu guku bururi-ini ni ndira minister wa urimi Peter Munya ni maundu matiganite na tondu twenda kwaria muno ngire nao tobalitio ni muikarigite wao ukwambiriria pemwe kwa inoro tu thina niki njitagwo Paul Kariuki wadu na uthina uria twinaguo munene ni ati minister ogwitwo Munya mweri wa gatatu mwaka muthiru ni arigire gutangatha andu aria mathurirwo nigetha marugamirire kiama kia KVB Kenya Veterinary Board na kiama kiu nikio kirumbuyagia maundu makonie mahiu na nyamu iria cikaraga mucii. Riu ri ni ndu wako wa gutangatha andu acio uria guikarite ni ati indo iria turaria na iria turanyua ciumanite no horo ukonie nyama iria na indo ta icio. Kuri na andu angi marumite na kuu agwitua ati oni arigitani aria metikiritwo matitikiritio na andu kiria gikaga ni ati andu acio Kenya Veterinary Board ni hotaga gukorwo ikinyitie handu ikagiriria andu acio makorwo aria metetaga quacks mayurite bururi-ini wothe niyo marathondeka ng'ombe o ni mafrustrate andu aria magirire na aria makinyanirie ikiro icio. Riu koguo tuuga atiriri Munya ni atuhitiirie muno atangathe kiama andu aria mathurirwo Kenya Veterinary Board andu 17 akirite oro uguo onero ni igoti ni aregete tondu kwi makiria ma igoti rimwe makiria magoti ona meri maria makinyaniri makauga ati Munya tangatha andu acio thiini wa Kenya Gazette na ni aregete kwina gathina. And that is why we are not happy. Tutanathie he mumemba ungi takiama ni ati amureka gutigirira ati andu aria mararigita mahiu ni andu aria agiriru na andu aria mathomeire uhoro ucio. Riu kira gika ni ati ithuĩ tiga okwaria tukwaria andu aria mena hinya ucio ni Kenya Veterinary Board ni board iria ikaraga thi kahitukia maundu na riu tutanyite board irute wira ucio ri guthio tungika. You must say that. Na njira nguhi tukirikia ni njitagwo Oreste Karanja na ndi mutabariri wa maundu maria mathiaga na mbere kiama-ini giki kia attack na giki urona nyitete haha Victor uyu ni watho uria utabaragira maundu ma veterinary etagwo Veterinary Surgeons and Veterinary Paraprofessional Act na ithuĩ tũrĩ ma veterinary a bũrũri ũyũ
tutongoragio ni watho uyu na ona gaturumo ona gakoma turumagirira tuthereta no ndu uria guthiete minister ni aregete kurumirira watho uyu akarega kurumirira court orders na ni tungienda kuga ithwe ona kungithia atia akorwo ni hagabatara gucenjio watho ni ithwe tugacenjia tio ithwe na twiveti na rio na akorwo tugithiaga na nduthi na guku turi ahunyuku ni tuigwibanga na ni tungiuria cabinet secretary Munya kana o uria uguka thutha wake tondu ndegutura gwakinya ni uhoro wa veterinary areherwo gabahaca kena andu erwo magazeti kungihota kona ndugathome uria ngucaina ha ucaina hau kianda uneane tondu ithwe ni tuigwibanga thengiũ mũno nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na angĩ haha Ken nĩgetha matwĩre hihi kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩrĩkũ na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ Mũkũyũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia gũcokeria mwaro Thegio tukima kore mwena wa Mũkũyũ yo ni kaunti ya Murang'a tobe tucokererie gũkũ studio na tobe tuhomukero hanini kana nĩgũtiri hatu kwamba gũtiri ha mũtamburũko witũ wa thaa ithano tucemanie wona cihada thaa mũgwanja ni njĩtagwo Ken wa Kurada. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. Star 487 hash. Fast, reliable.